Odu ukamenya ni maikete research na mageka mena statistics icio na makona rate ya andu aria marakua kugerera njohi thiini wa Mount Kenya region ni ingi muno makiria tondu ndanaria miario na gukungi aritie miario kugu kuri andu aitu ku ngoiga tiriri hindi iria turagire na murimo wa corona kihumori thirikari iragire kwamba kurumbuia biashara iramba kwamba gwiciria uria tukwamba kuhingo ithuothe turero tuikare mucii nigetha murimo wambe uhituke niki gitumi tondu no tungiagire gwika uguo rate ya uria wathiaga na mbere ningi akorwo itari njega ndigo ni undu wake tondu wa Mr Mucheke na Mr Mucheke ni araria wega muno iguru rigi andu aria mena biashara na gukorwo ati taru agwete horo wa kindu gitagwo 146 people meko makiinuka micii magite mawira no ngoiga tiriri ni wega andu 146 mainuke me muoyo gukira 146 makuite me mathanduku matagukira rigi ani ciana cia tumia na matikonekana rigi koguo ni ngoiga tiriri ha ni tugerie guceria balance ya maundu maya nigatwone tiriri ni ate tugwika na ni amigweta wega muno tondu atarire tiriri hena njohi ukite iraoraga andu no ru thiini wa kiugo kiria turatumira muthenya wa umuthi ri yothe ni njohi na to yothe ni njohi ri utiganu wa iria taroraga ne iroraga ri ona iria taroraga ni iratuka ndirakiuraga ri ndiroraga andu aingi teno iroraga na ru yothe ititwo njohi na he kiugo gweta na iga wega muno tondu na niguo ngugite kuma kiambiriria ati kihumo kia nyamu ino ithu no twekarangire na maguta maitu tondu wariri andu aitu nio manjiriirie biashara ya guthondeka njohi cia tubagiti nigetha tuhote guthondeka mbeca tukiriganirwo tiriri ati riria twarikia guthondeka nyamu ino ri ni gacoka yuke ituike ya guthukia rurire ruria rwi ritu tukaga atongoria muthenya wa rucio na koguo ngiga tiriri ni tugire ni kurora ciugo ira cirario ni president mundu gwitwo Dr William Ruto akiaria uguo thiini wa bururi-ini wa gikiro kia Mount Kenya ri niki arendaga gutwira ni endaga kuga tiriri ona kuhana oro uguo tondu ni tukihana tatu ithio tukiriri ruto no ruri mbere wa maruri nduriri cingi ciothe ri ni arenda kuga hena warning nene muno tondu he handu tutahota guthii kuraihu tareke guririkania kihumo tondu ni ndaigua umite Murang'a na no igua ukiri munata wakwa na ni tumite araihu nawe nguririkania Murang'a nikuo kundu kuria kuoikaine kwari productive muno thiini gatagati-ini ga Kiambu na kuria kungi guothe no Murang'a uririkane hindi muthenya ungi turari ha hindi ya Moi haho uguo haimira horo wa njohi ciaingira icagi-ini icio gwakinya mahinda andu mahura nyumba matuika ni mekunywa mundu gwitwo Bona Mucheke mundu gwitwo ria Christmas araiga Kimaru araiga makinya mahinda maitho mora na tondu maitho ni mora magakuona mera andu thikiriria ona mwahoria thitima no tukunywa no andu cio matiari guku already andu cio maitho ni mari moru na angi ni makuire uririkani uguo turari horo wa kindu very serious na no nyende tondu ngwiciria ni mundu Mucheke ni arari ena cloud ine muno andu baraririria ri kumenyekane ni system iriku igutumika nigetha ino araiga urogire twambe eliminate urogi uyu nigetha urogi wothe wambe wehere gatagati-ini ka ruriri ritu tondu twagwika uu tutigukorwo twina andu tugukorwo twinao ndironie muthenya ungi tariu muthenya wa muthi hurirwo thimu rucini na mundu ura uhurire thimu rucini ri aranjira mwanake ngwenda guhoe kihumo tondu mwanake ucio umwe akomete thibitari na tondu akomete thibitari araimire mucii aracoka arathie aracoka ningi acoka ri nguikaikara hanini aragwa aratari mundu wa kibabaranje kuta muhuyu aratangirwo na iria ndangirakinyira thibitari akinya thibitari kuria arakinya thibitari tagwetira kigwatani kuri arerwo kuringana na maundu mahana uyu ndangiuma ho na he kindu anywete ugigwo mundu rote kindu anywete tiria aranywete mwanake ucio he kindu aranywete he kira aranyuire ri nigetha korwo hana uguo arahanaga ri ni kindu gitari kia kona hanini na nigia kumuthukia tuonete nyamu ine kirehe mathina matagirire na ni ngoiga tiriri no nginya tutarie njira ya gutigira ri twathondeka tondu kaba tukorwo twina andu me muoyo matari wira gukira andu makuo matagokira rucio tukiriro hau uhoro wigie maybe directive tais iraheana Bishop na muno nyambe rigi njuri mundu gwitwo Kimaru ni tondu ni umwe waria mane kura hatikanite eno rimwe no gukiuri kana victimization kana hena thirikari serious tondu thirikari no igira wathani-ini ri heri na iganda ta 26 uguo ciahingitwo curi wa njo irokira mbira cihingura nirahena license erugo then on the other hand no iga gutigakorwo na riu turekana twina uma kana ndu no nginya tugakira maundu mothe metha-ini no ahingura factory 26 iruge njohi 24/7 no ndu maruga mathaa maigana no acoka outlet ri andu aria kuri iratwarwo no iga kuhingwo then
we serious no ri oroiga kana ningi no menyonyo na bare no nitukuhota kumihurana na njire hano ningiuga atirire ngumiansa na miena iri heane example kule America riria mekire nyamu yetagwo prohibition iri in the 1920s iri njohi ona nikunyuo yanyuirwo muno makiria tondu riu kwageire na cartel na guku thi njohi igituika riu nita irendio ni mafia na njohi ikiendio biu na andu magituika millionaires ni undu wa njohi kuhinga irabu ri kuu ni gutreat nita gutreat tratreat symptom tondu na ria irabu cia hingirwo hindi ya covid uria bishop wakugite ri njohi no yanyuirwo riria President Uhuru aitire njohi augire njohi itwo Central 2014 ri tondu 2015-2014 tondu ari na rumoro njohi no twanyuire ona twendagirio ba media kamekua tukamenyuira gwake nyumba mwana wake akihumba uniform hale turanyuira gwake na cibu nioi na sabu cibu nioi na muthigari nioi na njohi no twanyuire ona hingitwo irabu ciothe na nginya na tondu ni twendanite muno ta nyua njohi ona kirabu tugithi kuingira ni twarekaga aria mahotetwo muno maingire mbere kuhinga njohi ri aria mahotetwo muno tondu kuri uria kuinaina marute roko twarutaga ithuothe no riu kuri uria muthukire muno haya njohi ri riria turaririria uhoro wa njohi ri kana alcoholism bishop ri na Mr Mucheke ri rimwe ni tuhitagia tugatua ati turaririria andu aria maragwa mitaro turaririria andu aria mahana chokora kuria aria maranyua magathi makiugagiriria kuri andu turiganagirwo meitaga functional alcoholics na ni interactaga nao muno u ni mundu uranyua njohi icio Mr Mucheke arauga ti njuru ti urogi ni mundu ugucemania nake hare kamakis no ukumukora hau 4:30 aumire ona ndigago maumaga ate office na makahota gukinya hau pa mundu ucio ndangiaga kunyua o muthenya mundu ucio ni alcoholic koguo ona uria uranyua urogire no uyu uranyua ino njohi njegari othe no alcoholics uria ndienda kuga ni atiriri tutigei kurora njohi ta an economic issue ino ni mental ni murimo na twamenya ni murimo ri kana uranyua urogi kana uranyua muratina kana uranyua iria thondeketwo na ethano kana ki we have to treat it as a mental illness uria thirikari irageria ri ni ko approach uhoro wa njohi ta a criminal issue. It's not a criminal issue. This is a medical ni uhoro wa urigitani tondu ona ngithie thibitari cia referral ni ugukora kwina mental health departments na kuu kwa mental health ni ugukora kwina addiction counselor uyu niwe mundu angikona thina wa njohi ni abataire guthi kumwona tondu addiction ni mental disease riu tungitua kuhuthira kifua ri ati ni twahinga irabu na tweka ati ari ndikwak undu uria tungireka ni kuoya Mr Mucheke tuoye Bishop Kamau kanitha ba owner tuoye recovering addicts ta ithu kana counselors tuoye community elders maikare thi riu tunyitane na the deputy president tunyitane na Pastor Dorcas all the other maikare thi nona mariririe tuge ni ate tuguteithia ruriri rwitu no twanjie kuoya njuguma ati riu ugu nigu tuguteithia njohi tutikuhota na already ni afirite ithe njohi ndiageitete 2014 na mututho nginya karehe watho watho ucio no uraruta wira kweli tondu gutiare na public participation no muhaka turehe ona na kada ni koragwo yugite multi-sectoral kiugo kiu multi-sectoral ni kurehe andu ayo othe hamwe maikare thi nigetha form a policy paper kana strategy uria tukudeal no horo uyu no tutikahuthira kifua Muthuriti Mucheke no njende kuigua maoni maku iguru rigie ndeto ino ni tondu igoro igi andu makire magirigana mekwo megute wira na Bishop Rakiuga kabatu andu memwe mainuke handu hamathie makire iranduko na thirikari ni yoka ni aheana licenses iganda iruge njohi iganda makire maturi iria ciake hingitwo whatever izo kwa siasa naki no ni abo yoka aheana marwa makuruga njohi no then ni mwerwo mutikendie njohi ni ona ta ena ni kwihithanira murehithanira na thirikari kana niki nyingi uhoro wigie tugwika njohi ici turacieta thumu ino thumu we woiga ni thumu ri ona inywe mutariwe haria uri ni urugamireire andu ari othe makoragwo makendia irabu ni mukinyaga handu mukoiga ni tuteithia wanjiku ni tondu hena njohi ri taumanite na kuri ithui na ni turona
nä gå ka nginya gå tå thå kä ria biacara nä tondå okorwo wä ra nä gå thå ka nä o magåkorwo marä makä å thå kä tie nä tondå wa thumu å cio makoretwo makiendia. Thirikari very sincere na å horo wä giä kå hå rana na njohi kå ringana nawe? Mbere nä ngwenda kuga nä wega nä å guo Bwana Kĩmarũ agweta na harä a tå kinyä te ihinda-inä rä rä tiga nä må thako å rathakwo na wa kwenda o kå herithia Wanjikũ tondå må ndå å rä a wä na kĩrabu harä a kĩanda må ndå å cio ona ndoĩ ingredients iria ithondekaga njohi koguo nä kå reherwo arehagä rwo we akendia no thirikari nä å ä wega tondå tarä u å ngä thiä thä inä wa Kĩrĩnyaga kana ona Mũrang'a ona kå rä a kå ngä no å kore gå tirä factory ona ĩmwe irathondeka njohi na koguo muthondeki wa njohi ni mundu very senior na ni oikaine na ni mundu wina mbia na koguo haria oikaine niho turoiga handu hake ni gwitwo unegenagene mai ni ndu me ngirathi-ini na nimo mena poison kono kuhote ki umenye source ya mai maya uthi uhingire haria niguo iga ukira thirikari yukire yambirie gutengeneria mundu gicagi ya Kiumbu kana kia Ngai kana athi gicagi ki Mũrang'a ati ni kwathie kuhetana njohi yo tureta urogi na koguo nikio kiratuma njuge atiriri kuri na ngurani ya urogi na njohi na thirikari ni irakorwo ikimenya andu acio mararuta wira ucio na koguo handu ha guthie kuria kwambiria kuhurana na tondu tariu barera Kĩrĩnyaga nene muno na nini ni tondu twiritwo ni lazima ulipe license miaka 3 iyo tukoretwo turi igoti-ini na riri ni kurathie gukambiriria kurorwo nginya ni urendia njohi kanuthu na kiria kingi icio ciothe ni turenda kuga njohi icio ndugugire akorwo ni kindu gito njohi iyo tureta urogire iyo gutire handu turame support tondu mwana uria uranywa ona ni ndiramenywa no to uria athuri marekirwo kindu gitwo kamucere karekirwo kuria irabu-ini kamucere kau akiririo dose ni wagwa na koguo ni tungira kuga atiriri we are castigating na turenda kuregana na ndeto icio biu tukauga akorwo ni njohi icio poisonous ni igerie kweherio nigetha tutigirwo tariu breweries mathondekaga njohi njega muno ingihota kunyuo ni kila mtu ona njohi igathondekwo ya raithi onera mathondeka yake na koguo kwina njohi cia raithi nikio kiratuma tuge thirikari ni tuike serious nigetha irwe na njohi from the source from the manufacturer nigetha ithie ku Kenya Bureau of Standard irore nyamu yo kana yagirire kandi agire akorwo ndiagirire ihingwo no ri withu turakorwo wona twanyitwo kuria ukaigwa mundu ni ahurwo ginya fine ya 40,000 ka 50,000 he mutumia urigete kuhurwo fine ya 100,000 mutumia ucio ona atigire mwiritu wake wa wira na agioka ona akimutiganiria koguo ona muthe undaru manjera yebu nigwenda kuga atiriri akorwo thirikari ni gutuika serious reke ona gukorwo ni gugutegwo kindu gigutwo bia ni gutiga kwaria ona kanwa deputy president ni njui ni aratumenyerera twikire gutwo ruriri rurwa Kĩrĩma-ini no na gitumenyagirira ri na ithui ni kuri andu me very genuine in business na koguo tondu turendia kiria kiagirire ri wona kwerwo ati ni njohi irahurana nayo ri ira victimize nginya mundu ucio urendia njohi yo itangithwo mundu na njoke ngwire kihumo kaundu kamwe umuthi ugutire kindu gitangikorwo kiri urogi umuthi ungikirirwo thani 3 cia githeri na urie unine ndungirara toro unginengerwo nyama urie kilo 2 kihumo no uthire thibitari therefore ni gukubatara kindu gigwitwo na kanda itself na wira ucio urarutwo ni ya Kĩmarũ thirikari ni yethe kindu gigwitwo funds nigetha kubundithio nginya mundu ucio muhuthirire na munywire wa njohi nigetha wona gwakinya hau ri ukamenyaga njohi wanywa in excessive akorwo uranywa kiruta ma stress atiriri stress de ni nago ni njohi tondu haria ugukwamira hwaini wa koma wina stress no hogokire rucini akorwo ina thina wa bia ni guthii koguo ni tungera kuga atiriri njohi ririkana ona hindi yo ihingitwo tari gutiri undu ungioka uhingiriria andu ni undu ni ukuhingira kirabu ni undu ni hingurite mirango no njohi ungiririkana Kĩmarũ yekagirwo gekirwo nginya paper bags atiriri ugakora mundu aramiendia agithia na barabara ungi mutumia agekira kiondo na agathie nayo wiciragie ni ucuru arendia na ni njohi arendia koguo njohi kiria kiagirire ti kuhinga ungihingira andu irabu kiru gwitwo mlango-ini mathomithie na nakanda facility ni thirikari nigetha ihote ku educate andu thiini wa kindu tatarire ona tutuge kuhoro igie regulation tondu taru thiini wa county ya Mũrang'a andu aria ma apply te mara apply gukwendia njohi mwaka mweru ni 4,500 thiini wa county ya Mũrang'a ndahunga kuria ndirerwo ona biacara ici ciothe ciunganite hamwe ri itikinyite 1,000 then tugikiuga ni wisdom iri gutugiuko tugikihũthĩra kuregulate ni tondu tariu ri agikorwo ndu ni tukugia na irabu makiria ma 500 thiini wa county imwe na nginya ni nyingi gukira matuka maya twinamo ma biacara ri tugukiuga ruriri rwitu no ruguthinikana tukiendaga na tutekwenda Bwana Mucebe ni ngwenda gucokio haha Bwana Kĩhumo tondu gukutire muthako ukoragwo wina macambiki maingi gukira wa mubira
na koguo nayo njohi na arume nĩ indo itangĩtigana, na mũndũrũme handũ ha kũhũrwo nĩ ũndũ wa kũnyua njohi agĩrĩire gũthomithio ũrĩa agũtiriti njohi, ũrĩa akũmĩnyua nĩgetha akorwo no anyitĩrĩra mũciĩ na bũrũri, tondũ bũrũri no wa mũndũrũme. Na koguo nĩkĩo kĩngĩtũma njuge atĩrĩrĩ, ũingĩ wa kĩrĩu twa irabu ona ũmũthĩ ũyũ ũgĩtua kũhingũra biacara ũcũthagĩrĩria nĩ biacara ĩrĩkũ ĩgũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo customer nyingĩ. Akorwo nĩ ira apply ndigwĩciria kũrĩrĩra ũyũ wa matuka, no tondũ njohi no ĩcũthĩrĩrio rĩ, nĩkĩo data ya njohi nĩ ũramĩona ĩkĩrwo kwĩna applicants aigana ũna, no gũtirĩ kĩambĩte gwĩkwo. Na akorwo nĩ igwĩkwo rĩ, nĩ business ĩkoragwo ta iria ingĩ, no ona that application tio iratũma njohi nyumo. Mathĩna marĩa me thĩinĩ wa kĩndũ gĩtũ bũrũri wa Kenya, ndakwĩra andũ marathiĩ kwĩhitha nĩ ũndũ nĩ magire mawĩra na kĩrĩa kĩngĩ, mũndũ akaigua rĩu tondũ ekwarĩma marĩa mangĩ, wona anyua kamwe akoma nĩ ariganĩrwo. Koguo nĩ tũngĩenda kuga the applicants acio mara apply they are in business tondũ gũtirĩ na mawĩra ma kwandĩkwo. Bishop, tũgĩũkĩra oro hau ũhoro wĩgiĩ na case study ũyũ ya Murang'a na tengi ĩkĩtwo Nairobi county, kũrĩa gwatuĩkĩte gwekwo research kwarĩ Nairobi kuma 2012 na gwekwo ka research gũkoneka nĩ ta atĩ nĩ irabu 284 irarũgamĩrĩra andũ 10,000. Rĩu gũkoneka namba ĩno ya irabu nĩ irakorwo ĩ nene mũno makĩria, na hena ũndũ tũraria ũhoro wĩgiĩ njohi thumu, nĩ twahutia ũhoro wĩgiĩ KEBS, na nĩ tũka mũceke rũga nĩ biacara teri ĩngĩ, na ngwĩciria last year ĩkorwo ndirahĩtia EBL nĩ ĩmwe ya kambuni iria irarĩhire igoti rĩrĩa harĩ inene mũno makĩria gwĩ thirikari. Then tũkũhota atĩa kũiganania maũndũ maya mothe gũtarĩ na victimization, nĩ tondũ we thirikari nĩ wahena license factories ithondeke njohi, then nĩ twahinga harĩa, then Murang'a nĩ twathiĩ tũiga turenda irabu kuma 4,000, then tũkũhota atĩa kũ-balance nĩgetha rũrĩrĩ rũtigathire na tũkorwo tũhũre okorwo nĩ andũ ta KEBS makorwo makĩhotana kũhũrana na njohi icio. Thank you. Kenya Bejore harĩa Mr. Mucheke arekereria. Na njuge wa mbere Mr. Mucheke nĩ agenia tondũ nĩ ara identify atĩ twĩna thĩna, and that is very good tondũ already thĩna ũcio rĩu tũraria ũhoro waguo rĩ, nĩkĩo gĩtũmĩte tũikare haha nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩhota gũtigĩra nĩ twacaria solution yaguo, tondũ toguo mũndũ ũgwĩtwo Kĩmaru ekugĩte atĩ rĩu kĩrĩa tũreka na kũhinga mbatu ici ciki rĩ nĩ ta kũgeria gũcaria mũrimũ, nĩ ta identify mũrimũ harĩa ũrĩ no ũkaũtiga ũthiĩ na mbere gũthegea. Na ndoiga thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo rĩ, na nĩkĩo waiguire ndĩgwo mũndũ ũgwĩtwo Kĩhumo rĩ, no harĩa kĩambĩrĩria njohi ĩno ĩgĩũka it was also politically castigated tondũ harĩrĩ nyamũ ĩno yarĩ political nĩgetha tũhote kũhũrwo andũ amwe mahote kũnyihanyiha na mahote gũika ikũrũ kathĩ, na kinya mũthenya wa ũmũthĩ na tondũ nĩ tũĩkaine rũrĩrĩ rwitũ nĩ twendete mbeca na nĩtũcaragia njĩra ĩrĩa nĩkĩo wonaga kũngimĩra biacara ta rĩu Nairobi ũrona haha kũngĩhĩtia kũhane kwĩna mbura yatuĩka nĩ yanjia gũitĩka thaa ici rũciũ barabara ĩno ũrona ici ciothe icio ũrona cia Nairobi ndũngĩtĩkia nĩ ũndũ wa maburi marĩa magĩkorwo me kũu, tondũ ũcio nĩ Mũgĩkũyũ na meciria make. Andũ 4,500 matirĩ meciria mangĩ tondũ rĩu nĩyo biacara ĩratigia profit margin ĩ igũrũ mũno. No ngĩiga atĩrĩrĩ rĩu rĩ na nĩkĩo Mũgĩkũyũ nĩ tũkorwo tũrore mũno atirĩ bata wa gũkua tũgĩthiaga bengi tukurumage tugithie bengi no mbeca ona kinya tutinakinya bengi tondu tugeririe gucerejera ya guthondeka mbeca. Koguo gatiriri thirikari iriona wira irabatara kuruta tondu no nginyagia hote kiugo kiria gitumirwo ni mundu gwitwo Bwana Kĩmaru ati multi sectoral na njira ingi no nginya turehe all stakeholders together twikare thi twita kanitha tore ni tiriri tugucenjia behavior andu aya ati na Mucheke oke tondu ni ona ni ajia gutu ni mara identify oro na makamenya ha hena thina tondu andu itu ona andu itu no marathi na mbere makwita makiria na wakeri njuge tiriri hena kindu ngwenda urore icio ciratuika cirahingũrirwo na license iria irahingũrio cia factory icio cirahingũrirwo ta tuiria muno ciko tondu factory icio ri itire guku no ruri end product iyo ri iri force gucoka gukamauti Kenya no ru acia ngena ku kungi matikuaga tondu hariri ni mageria gutwarirwo kindu gikota kumatuma maikaikare no ru gakora nyamu ino itu ni murimu waingirire na ni murimu ukoretwo affected andu aitu na rurire rwitu na nikiro na ungithie in every household o mucie gutiri mucie utari affected na njira makane ringi ndakwe an example njega muno Kĩhumo wajita thini wa program ino yaku nigetha tuhote gukorwo twi hamwe nawe rucini rwo muthi ucio ni mwana we thibitari na ni mwana wa mutumia hwai kwina ungi rakuire hwai kwina ungi ningi urathikitwo kime kĩu gĩkĩrathirire tukunina mathina mayate tondu wariri twa gwika uri ono na ithu turatigia turarani biacara ici aya 4,500 marahingura ri ciana ciao cigukigerera gacira karibu nguririkanie muthenya umwe hena bengi imwe yacaragia njira ya gutigirira irima yorire ndururu
ndururu ndi guciarua nduri generation ya thikũ ici kwĩhumo matingĩmenya ndururu nĩ kuoga atĩa ndururu mũceke rĩu no ngĩhota kũmenya makĩria tondũ kĩrĩ mũthuri wĩkindĩrĩte ndururu hĩndĩ ĩyo yorĩire handũ hau rĩ korwo nĩ niĩ nawe rĩ ndururu nĩ kĩndũ kĩnini mũno hatirĩ bata wa gũtate no bengi yatũmĩrire mirioni cia mbeca icarie ihoro rĩrĩa rĩu ndururu yorĩra tondũ wa kĩ tondũ nĩ yamenyire haha ndururu yorĩra tugate bilioni na tugakorwo tugikara tutekũmenya nĩ atĩa na ithuĩ tũbataire kwĩũria haha ciana citũ irathirĩra rĩ nĩ tũbataire gũthinga irima rĩrĩ na nĩgetha tũtakomba kũrora maũndũ marĩa mangĩ thirikari tũraneganire mũthenya ũmwe tũroria gũtingĩhotekeka twĩrwo tũikare mũciĩ nĩ twahinga maũndũ mawĩra mothe nĩ mahingo nĩ gĩtũmi tondũ rĩu he handũ akinyaga there come a time ũgakorwo atĩ he maũndũ mena bata muoyo wa mũndũ kana wandu wina bata gukira maundu maria mangi mothe maria mangi mothe mangikorwo makirumirira mema umithio makurehe umithio thiini wa miturire yao and it is very important na gukira muno ndu wa topic ino kiumo guka nayo nigetha tuikare twirerete riri tugwika atia tondu korwo thirikari no itikire gukorwo no itikire gututeithiriria tugobona muceke igari irehe andu aya me hamwe ri aria maranikira gikiri na tutumire system njaga tondu thirikari ikiri na system kinya ya thirikari ya mashinani ya shifo na mashifu na wale ngiri guikaro the ku identify andu aria mena mathina nigetha tuhote kuma andu aria mena mahutitio ni ndeto ino tuikare thigatagati-ini o matura tugaikara thi tukierana atiri tugwika ati nigetha anake tuhote kumacenjia na tumete twameta ri shifu mai hau na maundu maria mangi tuikare twirikanite ri nyamu no ti nyamu njega tumuonie uru wayo na tumuonie gitumire kana bata wa gutigira ni macenjia mutugo wa muthira wa muthemba ucio iyo niyo gikorwo njire imwe njega ya gutuma ati tuone twathi na mbere no gatagati-ini gakuga tu ni ndikuga tu na ni gwitikia ona ndimuhunjia ati kuhinga tu wiki ti kuguteithia ni turabatara a positive action igutuma andu othe turehe andu amwe hamwe turehe andu othe me hamwe twarie na mwario mwe na makiria kihumo kire bata muno thiini wa direction wa muthenya wa umuthi andu aitu ni mathirire muno anake itu ni mathirire muno na tungithira njira muthemba ucio nonania kinya muthenya ungi konyumuraga mugituika kinya riu thiko ici gutakire gutiri ciana iraciarwo muraga riu ona kiamburu rwakai haha ri riu igikwira maundu maria mekundu wona the other day ndirona riu thiko ici marathie maranyua makagerera barabara koguo ni kuri thirikari ni borithi mathia magakora andu bakwite mukaiga atenga ko mundu ucio ni kurogotwo rarutwo kandi kuragwo rora andikira ti kuragwo mundu ucio anywa nyamwe ranyuire mutoni ni urire ni agera barabara ni aguthoni rori kana aguthoni kindu kingi gutikamenyekana araguthirwo na njira ya andu marenda kumuraga no gatagati-ini ka maundu maya mothe ri ngoria twareka mioyo ya ciana citu ithire ni undu wake ithuĩ twĩta kanitha twĩna wĩra twa kũruta wa kũmarĩria no nĩ ũracoka gwakora atĩrĩrĩ maita maingĩ channel ya kũhota kũmakinyĩra rĩ korwo ta rĩu tũngĩnyitana na mũceke rĩ naigua kwatha nĩ ndaigua ndakena mũno tondũ Mr. Mũceke gĩtĩkĩrĩa nakĩo na andũ arĩa me rungu rwake angĩhota kũmarehe tũcoke tũhote gũka kũnyitana tũgerie gũcaria njĩra ya solution tondũ nake nĩ aretĩkĩra twĩna thĩna mũnene mũno makĩria ona nao matingĩenda kuona atĩ ciana iria twĩna cio nĩ gũkũ irakua ndĩtũ ĩnohote gũtũteithia. Thank you. Tukithie mwena uria ungi no njere gukuria atiriri maybe woni waku hari thirikari nona taru uhoro wigie unyu wa njohi last year niguo raheanire igoti rirari mata muno makiria na no be icirite uhoro wa magoti-ini na no advice yaku ikorwo iriko kuri thirikari tondu kambuni ici ri no irateithia thirikari uhoro wigie guthondeka mbeca aya na Mũceke ni merwo ni mahinge irabu ici ni tajire riku we bishop urona ingikorwo iri huthu gukorwo tukihandu thina toyo ni unemployment tuguthie nigetha tuko tondu anyuite wira no ndi uga ati unemployment no riu ri ni njira teriku advice yaku gwe thirikari ingikorwo iri go tondu twarie campaign ine kana twarie micemania yake uthe tukoga tunine njohi no thumu no iroka kebs irio wira no mararihwo ungi advice thirikari ati akihumo romu ndi akiro na muthenya umwe na nĩ ngũkũhe example njega kahinda kangĩ tũraho mĩaka ĩngĩ ho na ngwĩciria Mr. Mũceke nĩ egwĩtĩkania na niĩ rĩ Mr. Mũceke nĩ ũkũririkana atĩ he hĩndĩ kwarĩ na ũnyui wa thigara warĩ mũnene mũno na thirikari ĩgĩkorwo very strict wa mbere gĩkĩra magoti gĩcoke gĩkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe mũthenya wa ũmũthĩ percentage ya andũ arĩa maranyua thigara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ andũ anini mũno ona nĩ ũgũkora kambuni ta ĩno ũrahota gũkora rĩngĩ kambuni ta ĩno yothe ũgakora station ũgakora rĩngĩ no kamũndũ ũmwe kana andũ erĩ niki gitumi na macoka gũgĩtuĩka atĩrĩ matigacoke kũmenyua ovyo magĩgĩthondekerwo tu central point twao twa kũnyuagĩra nigetha mundu agakorwo ena handu hararathi tondu waki to thirikari ya meri atiriri ona inyo no nginya mu understand ngai akimumba korwo ngai ni atumbaga tunywe thigara tungiari na gacimu ni ha iguru
nigetha gathi gakirutaga ndogo ha iguru nigetha ungikondi kunyura thigara tukiherio maundu macio magauka magitumaga andu makionaga importance ya gutiga thigara riu muthi percent na reke thigara tobacco BTA agiko kwina andu mari na igoti rene ona TBL igoti rire ria rogotagwo ni BTA nduru wona na arimi a nyamu ino thondeka thigara gatagatini kau ni mathondekaga mbeca no thirikari kona tiriri haha turateinya tukinyirite inya koguo na ningo gatiri thirikari ri ni tugerera mubango ugutuma andu mahote guthoma na tuikirirwo maundu maria magirire magutuma andu mahote gwika atia. Number 1 ni ura Mr. Musheke igire itwambe twikire cut off agikorwo ni turandi kinya Mr. Musheke mena andu aya andu ria othe merungu rwa keri na andu othe ahote kwaria nao ri ni maraiguanira kwenda kathi tumenye tiriri modality ya muthiire wa maundu maya ri na mikire ya maundu maya ri igie uhoro wa njohi ri tukumutwarithia na njira muthemba uriku riu ndi tugukorwo twanyite gukinyukia makinya maguthii na mbere. Haya bona Kimaro tugiuka hariwe na ringi woni waku wakiria muno gitumite uhuthiri kana nyua njohi ukorwo githerema na njira nene maundu meri makoragwo makigwetwa no twende kuigua uhoro wa woni waku na Bwana Musheke ni agweta uhoro wigie unemployment na tumirigithanie nawe wi wira urarihwo kona ni hindi ukunyua muno ndito ikuanaga atia na uhoro wigie njohi ya raithi na njohi ina goro tondu Bishop ni ari uhoro wigie ne twabiri uhoro wigie tucoi tutu twari very easily accessible twa ciringi 50 10 na uhoro wigie njohi no turuiga ringi tithumu Musheke ariga tithumu no nayo kuminyita kana kumigura ni magana meri ma mbeca urona tareke ikoretwo gicangira muno uhoro wigie gutherema kwa njohi tuthikire andu ni maugaga muno uhoro wa unemployment na nginya ngiaria na andu anini ni ukuigwa magikwira ndire wira nikio ndiranyua no kiuria kiria ndimuragia waruta mbia cia kunywa ku hau ndiakiraga kindu kiria ingienda conversation ino tukiaririria uhoro wa njohi muno tukiaririria ruriri rwitu rwa Gikuyu ri ni twambe twitikire ati njohi iria turaririria ti ino ya kawaida ti ino ati athuri maikaraga uguo Mr. Musheke akugaga athuri makanywa cuba igire makainuka turaririria njohi ya mundu aikara thi ni anywe mushara wake wothe kana magana meri maria athukumire mathire ainuke atari kindu turaririria njohi ino irarokerwo kiroko ati anake aitu matiraruta wira uramakora ta riu gwitu kia ruhiu ukamakora buroti hau maikarite ugu makiinainaga iyo niyo njohi iria ona president na deputy maraririria ona andu aria ingi ona turaririria uhoro ucio wa njohi teo ira ndirari Kiambu Komothai na turari na summit ya youth uhoro wa njohi na iretagwo sober living madam witagwo Nkatha na riu ri urakoraga nginya andu aria riu tukire guteithia ri no tuthire tumathaithe moke maingire to ne manyuire ona aria ingi turariirie ni aciari korwo no twambe twitikire ati mathina maria twinamo in Central Province njohi iria turaririria ni njohi ni addiction na addiction ni a mental disorder kono twambe tu differentiate uguo ri riu ha no tuhote riu guikara thi twaranirie tondu riu andu ta bao na ziri maratwika victimized na issue ya addiction ikorira thi nona mundu uyu urauga ndai na wira akaroka kirabu ri mundu ucio ari sawa mundu uyu urarihwo ngiri 30 agacoka akaingira kirabu akauma after thiku igiri atari nginya ciringi na family ri mundu ucio ari sawa so tikuga ati ni unemployment na maundu maria matumaga mundu aingire nginya utuike no atuika addiction ri ithuothe twanjirie njohi iri ta ithako ithuothe twanjirie njohi tukiugaga no kugeria twauma ha kugeria ri tukianjia kunywa na arata twanjia kunywa na arata ri tukiona njohi no isolve mathina maitu na ti mathina ma unemployment peke yake ni mathina nginya ma family some of us tumite kuri maumite broken families kuri mundu ari na social na trauma ari mwana ringi ni ekirwo undu ni ithe kana giko ni undu ni family kaki kwina mundu ina low self esteem maundu macio mothe ri wajia kunywa njohi ukaigua gacohi ni karago ni karatuma uriganirwo maundu macio ya muico ri ambonyitira ka muico niko nguka nako na rigetha twacokereria uguo niwe ngunengereria nigetha ukorwo gitiri hatwambe twikiria hanini tugethi na mbere na guteretanga iguru rigie uria tungihota kuhonia ruriri rwitu na nigetha tugakigia na rucio ni tondu kuragituika nginya kuria muraga turaguthu ithathatu ni tondu tikwega no tugwika atia nigetha
turigirerie maundu maya matigathuke makiria gukorwo andu othe ni twamaiga metha-ini na ni twatua cira uyu na njira iria ikiri na kihoto tuguikiria tucokererie na nigetha tutirihe ndereti tugathi kuraihu. Kameme TV. Welcome to Petan's Institute of Business Studies, where quality is guaranteed. Ne Technical College ehotaneire harĩ kũhe mbeũ njĩthĩ quality practical skills. Arutani aitũ the top class gũtigĩrĩra arutwo nĩ megwatĩra practical skills. Tũbundithagia kothi ta mĩtindo ya kisasa ya hair and beauty, School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing. Gakwaya na wendo kuri andu aria wendete. The Great Oasis Gardens Nanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. O warĩha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria ngeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha ũtuge mwendo waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Family ni kujengana, muturire ni gutwarana hamwe, gukura hamwe na guteithania, kwihokana na iroto citu na kwaga gukua ngoro o mundu na uria ungi. Family ni kurugama na uria ungi nginya mwisho. Nikio twi haha guguteithia gukuria biacara yaku na njira ya gukuhe loan, mieke ya kuonjorithia, kuhuthia utungata wa bengi, guguthondekera mieke ya gucemania na onjoria angi na mangĩ maingĩ. Shera ruhonge-inĩ rumwe rwa honge 93 cia Family Bank. Family Bank ĩrĩ rungu rwa Central Bank of Kenya. Thengio muno makiria ni twagicokereria na ni gutiriha turagitiriha ngacokia ngatho ni tondu inyu muthite na mbere na gukorwo mukinyitanira na ithwe Njarambe kuria Nyeri. Auga muthuri njohi ni nyingi muno Nyeri na akiuga ndimugeithirie Bishop thengio Bishop Kameri na maito wao. Thengio muno makiria Njaramba aiga njohi ni nyingi muno makiria kuria Nyeri. Dr. Huko araiga hatire bata wa kugia a Kenya na ciuria cia njohi ni morie thigari ni cioi kuria igiraga mbeca. Thengio na jabe itagwo Richard Mugo aje ratwirira muno ekore mwena wa Doha Qatar. Ndenda gukunegereria tondu uma na muhwa ukurikagiriria wa mwisho iguru rigie o ndeto ino yakiria kiratuma njohi ino ithereme uguo onoko ni njohi ici cia thumu ici cangai rugagirwo kundu mitaro-ini na tungihota atia guteithia ruriri rwitu. Riu niguo ngugaga bwana Kihumo, o mundu ari na problem ciake mwenyewe. Ni turageria kuga ati ta community ni mawira gutari na tukauga community ni kie gutari, no ugakora kwina andu nginya maumite micii miega, micii ina mbeca makoretwo mawira ta ni uguo ndakoragwo mawira. Korwo no twanjie gutreat o uguo Bishop akuga tutreat undu uyu ta multisectoral. Ma health professionals makoroho nigetha twirwo ni problem ile kwa ici cia ciratuma andu manyue. Not maundu ta ati kwaga wira, kwina maundu ta low self esteem, kwina maundu mangi kwina depression, kwina maundu mangi ta macio, na macio ni matuikite identified ginya by World Health Organization na makauga nimo matumaga andu maigirire dawa na njohi na magatuika depressed. By the way, hau umurauga rigi taxes ni irihagwo muno ni athondeki a njohi ri, kiuria kimwe ni riri, ni turarora
burden ya health area thirikari icoka leaders rĩu ta Bishop Kamau, stakeholders ta kiria Barita na counselors na psychologists maikare hamwe nigetha moke na a policy document ya kuhurana na njohi. No twatu ati ni mundu moko ni thirikari tu peke yake kuruta wira ucio wira ucio ndukuruteka na ria muico tukufail o ria tufailite maita maingi na reke tutige kuga ati ni kwaga mawira nikuo kuratuma ati andu manywe aria me mawira arimu aria turona makenywa maroya maria twanyuaga namo mawakiri madagitari ma mento twanyuaga namo acio no mawira magite ni urota kihonia tungiuga tuge ringi ta muthenya wa mothe ringi thirikari yuge ndiyo kana no ikora possible na no koge kihonia tuge ni twambaniriria afresh twambe tuge ciothe ni hingwo tumenyera tugwika ni twambe toguo tukena mawatho very strict na tuge atiriri twambiriria fresh ni ura kiuta gikoge kihonia tuinge irafu twambe tuge aca njohi ni twambe tutige na so complete. Okay, kuhinga irafu na ringi gutwika strict muno ri ringi ndingiteithia no oguo Bishop wakugaga ri no to raise tax ya njohi oko ni bei ya njohi iri radio nayo njohi igatwika more monitored ni percentage iriko yako hwera thiho etha no eno ri oria bwana Muchaki akugaga etha no eno rauma ko kana ni metha no ikirirwo njohi yothe ikiendio igakoragwo iramenyeka yumite ku na no urenderio uhoro wa kuga ati mwana wa miaka 18 no anywe njohi ri ni reizwo nginya age nigetha tondu actually on a psychologist ni turerwo hakiri ya mwana yanjagia irikagia gukura ari mwaka from 20 to 25 koguo mwana oyo rire anjirie kunywa 18 ri already no wanjia guthukia brain yake no tutirathikiriria matagitari kaingi turarora kiria tukuona as tax na nikio riu kurahitana. Yes Bishop tugitiri hande twino egie maundu megie njohi na gwicene Muchaki wariuga uhoro igie maundu maria macungagiriria muno uhoro wigie andu gukuru makinywa muno na undu wa mbere na utuka 50-50 tondu na oyo anyuaga wira nginya akivutwo undu wa mbere ni unemployment undu ungi utumaga arume marare kirabu ni mathina ma mici ma stress riu hau tiho riu ukiri muno tondu wa kuria kanitha-ini na ni approach iri kutungioya na nigetha twethe kihonia kuongerera njohi ri ni kihonia ona tukiuga uguo ni tondu no igwa kuri na thumu wiku na niguo twongerera ici turauga ati thumu ta ici ri andu matigo githie gwikarikari ici ni tondu cio affordable ni approach iriku yagiriire ta society nigetha tuhonie maundu maya mothe at once. Gwiciria twina solution tondu ndu wothe umirite na tukawona na tukawiciria na tukona ni thina undu ucio no tuhote guikara thi na tuhote gukama up na solution njega muno makiria niki gitumi taru kitwa korora mundu gwitwa Bwana Kimaru ri ni gukinya handu akinyire akiyeta kamucamanio akiuga kuma umuthi ndikunywa njohi no ringi niki gitumi to nionire muturira wake ona thomete na maundu macio mangi me mothe akiona ni kumucokera na thutha na ithui nyamu ino ni tucokete na thutha muno na niyo no hoye muthenya wa muthi Bwana Kihumo tondu ni twitite mucemani thiini wa studio yaku njuge tiriri na ari korwo governor thira twina wakahindini gaka makiria gitaru kia Mount Kenya ma come together nigetha ri toguo Bwana Muchaki kugeta ri moke me hamwe mambe masete ura maraseta mbeca cia CDF ni masete ya side mbeca cia kuhota gutigira ni ba facilitate micemania ya stakeholders tuke tuikare thi ni gitumi to no ko ni ndi na facility no ri no te igirwo ndehe system na ndehe system ya kiugo na maundu maria mangi mothe kuri andu aya ri ni gwika uguo to taru hindi ingi njirigite kunyita gathi ndendu na ngarehe andu acio othe muthemba ucio ngimarokera rucini hamwe na andu matatu ngiamba hama ngirehe music ngiuka ngimarera cai tukiria magina na sausage na maundu maria mangi mari hau tugikara thi hau tukiari na ingi ao ni macokire magicenjia makaja guka kanitha kauri kari ka police kamwe na ari korwo no ta imagine korwo no tumi duplicate tu twicira thithi othe na tugite tiri tukigerera njira ino tutigirire maundu mani magirira tondu o toguo Bwana Kimaru kugite andu aya mena mathina maria maikorwo menamo mathina maria magikorwo meno matigikorwo tu no horo tu awira tu wiki tondu kuri andu kana horo wa family we wiki tondu ari eno ya andu aingi ona andu atorari horo wao matiratumia ona to ugo njohi ici cikirehete thina kinyona aria mena atumia ri gukire atumia twi nao ndagika ino twi nae muthuri eri gitugukoma na mutumia ucio wake kiuta miaka 3 mithiru na ti kwenda meru mwimwe
no mundu ucio gutiru no mwangika na ona tiko guo ona mutumia gathi ahura raundi cia tuku kinyanja kabarare githiruka akirora ng'ombe na akirora mundu mara mangi mothe bona muceke nigetha mathaa makoro makinya mutumia akorwo akoma tondu uguthi kumwira atia na gutiru no mungihotekeka tondu wari nyamu ici cikirehire thina ni ngaririkana bona muceke nguririkana tondu wokiri mwega ni ukuririkana wega biu hau na Bwana Kimaru ni twari na njohi cietagwo he njohi yokite yetagwo Kicibuku ya kuogota ni itangi ria muguta ma ngari to ria wonaga ngari cikua petrol na ngari yandikitwo Kicibuku igacoka ikandikwo hau kienda chakura kinywaji njohi iyo nigethe ukethire kinyo na Bwana Muceke matigane nayo ni tondu wa mathina maria yareheire andu tondu andu acio magithi kumenywa mohagwo ndigi maguru tondu wathie wamenywa wa mbere andu acio makoma mahana nyanya tondu yagaruraga andu kinya rangi wa makai na mundu ucio wa muroro gacoka kona ndai kinyagia haha na mundu ucio ndari kanyamu ti tondu ndandire tondu hena maundu ati ena mumega ndai haha mundu ucio ni muhutu no aranywa tondu ni chakura tondu hana curu anywa bakuri one ne uguo nda bakuri agere ciringi na thumu hindi iyo riu nyamu ni yakinyire handu ikininwo ngoigatiri agiko twoneka maundu ta maya Bwana Muceke ri na Bwana Kimaru ri na twana nina ri nikikira tuma twage gwikara thi ni tondu tutira twika serious tugituika serious twire ma tugutigira twathoreka muturire wa ciana citu na tutigire twamathondekera muturire mwega no gukorwo wina bata muno makiria na nigetha tutigire twone twamahonia na thirikari nayo itikire gukorwo itwite ithondeke maikaraga thi magathondeka horo wa magoti aiko no maikare thi na tugakorwo tukarehe atwara mothe nigetha magene horo wa magotiri onoguo no gutwage no gwikara thi kindu gito kiranina muraia wothe retwo mu Kenya ni tubatire gwikara na makiria reke ngwire kihumo thi no ndukomete county nyingi ukomete county cia kihumo kia Mount Kenya tondu wake to nyamu no yari politiko iguka kuma kiambiriria igicoka guke kigutha andu aitu rukuma ha tugeretie kuruta mutondoini handu hoguo ri ona andu akumiendia ni kuongereka marongere kwa igandu ngirinya na matano kwa apply ugu ni kunete tondu no ho hatigaritie gathendi tondu kahua gatikarage piki uria hinda mana makire mahindi ko ni ngwigatiriri twiho twikare thi ni twitwo mucemanio governors ni maseti mbeca aside tondu andu ani ingi muno na ni waingi makiria nigetha twote go save time ya andu aya matana kuwa muno ri twote gukorwo twamahota kumariria tumatongo ni rehab ni tuguthoreka kinya ithu makanitha-ini centers ici akota kumariria tutigirire tuona thi twamarehe hamwe tumere bata wa gukorwo mena kiria nayo thirikari ikorwo iharirie taru turonie the other day mahinda mangi andu acio nini magithie thiini wa nyamu neta gote ya youth ino irathie ino mathia kuvia kabarabara nyamu thirikari yacetete ri yari njaga muno tondu ucio maikorwo mena kaundu wa gwika thina ona naguo wari hore tondu naguo bado still ona magire kunengero mbeca icio ri hatiari na program ya kumatwarithia ini kazi mtaani matiari na process ya kumonia atiriri to gucivu tuwe wiki na tukanywe mbeca ona ira mwanengerwo ri mutikanywe ngeria gwigeria njira ino nigetha tutigire tuona ni twathoreka miturire tondu angikorwo hena kindu turaiguanira ithuothe kinya Bwana Muceke ona andu othe meho mararuta wira raini-ini iyo ni ati twina thina tondu andu aitu ni makuire muno haya Bwana Muceke ukiongagirira uri urenda kuongerera haha hena maundu meri maroka tondu waiga atiriri bice no kugite uhoro wigia na employment ni umwe urakosia andu manyue muno na ningi wauga atiriri ningi twamenyihia twahiga ningi na tugutuma kugia na unemployment tugwika ati nigetha tuhote ku balance na no muhote ku regulate mugia ati kihumo kuma ndigirire haha ri ecuba ya mugwanja ikai tutangimwenderia igiri tumwire inuke you see nigetha tuteithanie mena yothe tondu tarugo Bishop Roiga ri onoko kihumu ni aroneka agithie ri kundu kungi macini ni ciakuire tene no menye riu ona tuigwa mara import mararehwo kuma na kuria nigetha muraga tutiga not muraga nigetha center tutigagithire tugwika atia horo wigie corruption ni mwehi ya maria matumaga njohi ta ici thereme horo wigie ngwataniro yanyu na ma governors kuria thini wa county ikoretwe hana atia mbere nä ngwenda kuga Bwana Kihumo nä kå rä gathä o kamwe tå koretwo nako na gathä na karä a tå koretwo nako ta rä u tå rä barita hä ndä ä yo waigua tå raria å horo wa the 43 counties nä kå rä maå ndå tå rarora by wider perspective ya kuona atä mahinda marä a tå raria å horo wa njohi twaragia å horo wa njohi na må ndå å rä a å rä maga ngano njohi nä hå thä kaga ngano-inä må ndå å rahå thä ra kä ndå å rarä ma mbarä nä rahå thä ka ona å rä a nake å rahå thä ra kä ndå å rarä macoga na no rahå thä ka koguo mahinda marä a tå riuga nä twanyihia njohi ä no rä ona må rä mi å nake no athiä hacara kä rä a kä ngä ndingä gå gweta tondå nä ngå gweta guokuhä nä ndå mathaa nä ndona mega må ta rä u thirikari nä äraririe å horo wa excess duty å rä a ä kuongerera excess duty reke tuge mahinda marä a makuongerera duty na mongerere thĩinĩ wa indo ta ici tũrutaga Russia na kũrĩa kũngĩ cia gũthondeka kĩrũyũ to njohi
gukuhingurwo kindu gitwo njira ya canga na oingihe na ni wi canga iyo ndio ikaine kuri uthondekagirwo ikorwo ngurumo-ini cia rũĩ riu marahitana na ithuĩ kundu tuhingurite mirango irabu-ini no ni makuhitana na ngurumo cia rũĩ nikio akorwo ni kaundu kagirie gwikwo ithuĩ ta riu twi barita thiini wa Kenya ni turageria kuga irorwo ati ni tukubalance maundu mothe ndukanyingate biacara-ini ndukaingate murimi uria na tutikaige guthondeka njohi tukimitaga iria iretwo thumu Nwakorwo ni njohi iria standard reke ihuthike. Secondly, ni hondo iga thirikari nayo yagire gukorwo ikiruta kindu gwitwo mbeca nigetha facilitate even stakeholders na mundu gwitwo Kimaru na aria angi kanitha nigetha tuikare thi nigetha turanie modality iria ikuhuthika. Gwenda kugwetwo guo ni undu gicunje kimwe ndio mwana siasa wa gathemba ndanakorwo nginya giti-ini na agakorwo nginya thiini wa kanju na ni kuri kaundu kamwe tuhuthiire hindi ya tureka campaign tuciikagira irabu-ini ona riu ni cenjetie tondu turathie irabu-ini na kanitha-ini no na twakinya kindu gwitwo andu maikarira thi members of parliament ona MCAs riu maracoka makaruka irabu o iria mahuthagira thiini wa kindu gwitwo campaign na ni ngwenda ona maikare thi na tugikinya guthondeka turia tokoria ona makorwo me thiini wa kindu gwitwo forum iyo nigetha turine tukuregulate atia nigetha tu balance maundu macio mothe koguo kiria turaria uhoro wakio njohi iretwo thumu iyo ni ehere no njohi iria njohi ni tutigirwo ni tukiregulated na wona twagia kindu gwitwo guthomithia andu aitu stakeholders mare involved gutikaia guthondekwo tari uria guthondekagwo ati urona andu aria mathiaga inspection guthiagwo ni mundu gwitwo public health gugathio ni mundu gwitwo cibo hagekirwo mundu wa kanitha na mundu uringi no hatire mundu wa njohi koguo kirabu gikihingwo mundu ucio ndena ruo na ithuĩ umenye turi andu a njohi gutire handu twanakorwo tu subjectitwo uthi kurora kanitha kana wagirire no mundu wa njohi ni aroka kurora kana kindu gwitwo mwendia wa njohi kana ni agire gukorwo akiaria njohi nigwenda kuga atiri ni ndiracuthiria nginya even beyond 2027 tondu Gikuyu ni giatwirire Warubuku ni kuri hindi merirwo makahuri atumia ao mena Waruhiti na mundu gwitwo Warubuku athire kuhura ndarama no mundu gwitwo Waruhiti ahurire mukaki oraga ndiwe kana muthako twina guku na bara ici turatengerio guku thiini wa kindu gwitwo Kirima ni tui deputy governor deputy president ni aratugitira ruri rutigathire no ndiwe kana bara ino ndiwe ka ikuo thiini wa kindu gwitwo Bungoma kaviga viga na kuria kungi koguo ni tumicuririe ndikaiye gukorwo ina kindu gwitwo side effect he kindu gikiriria haha gigatutura 2027 ni kwenda kugweta tuhinge mwena umwe tuhingure miena iri ingi yes tondu twahota kwihingiriria haha tugikorwo ni bara-ini turi no ni ithuĩ tureho koguo tucuthirie even beyond koguo ni ndirenda kuga atiriri akorwo ni bara turarwa ya njohi kumenina thiini wa Kenya iyo iroraga andu ni tumirwe wisely na tukorwo ithuĩ stakeholders ni tugutwika involved kiria kingi ndingira kuongerera tari ithuĩ Kirinyaga cira uria twina guo riu miaka 3 thiini wa kindu gwitwo county na tutwarite thiini wa high court ni undu wa gutwika governor ni aratuka demand ndirenda gututhikiriria twageria kumwira atuthikiririe nigetha tugerie gu square ndeto ici na twarie uhoro wa magoti makiu reke ngwire tari wona bengi iria cie thiini wa Kenya ino gutire bengi irihaga kindu gwitwo license single imwe nene gukira wine and spirit mundu wa wine and spirit ararihio ngirigana ya 20 for instance thiini wa Kirinyaga gitu na wacuthiria bengi iria ikuo ira operate na license ya 50,000 wacuthiria mwendia wa ngari uria wina yadi yake Kabaza ararihio 28 cooperate no gacoka ugakora kindu gwitwo gatuka kena ku gicagi-ini ni ka 35 na twiga ndeto cio tuciaririe nigetha turania atiriri mundu ukimuitire kindu gigwitwo hihi na magoti riki atiriri taru gavana witu rangira gututhikiriria that's why even today we are in court na turenda kuga ono muthi uyu riu turuteirwo wira wa kiahinya ni kindu gigwitwo nginya borithi irathiuruka kindu gigwitwo kira club na wanyitwo watwaro haria bodi-ini ya 50,000 ukafainwo 100,000 by the end of the day handu ha guthondeka kindu gigwitwo ng'aragu ino twinayo uria tukumenina riu gutire bebe na gutire kindu turaruta mugunda but right now andu gwitũ Kirinyaga ni kuragwo maroragwo na kindu gwitwo magoti na mafaini ma igoti makiragwo marehe mbeca cia miaka 3 nuthu milioni ungiruta ku nigetha miaka 3 urihe na ni mahinda maria turakoretwo igoti-ini na cia ona ti muthiru February 15 ni turi high court koguo ni ngwenda kuga atiriri ni turabatara ndeto ino urona waragania na thirikari ndikaiye kuhura o bata nigetha ihure ni tweheririo urogi no njohi turekererio tumiendie na ikorwo na utaratibu na Bwana Gachagua ogu aretete kindu gigwitwo andu a mbembe a kahua arimi acio othe ona ithuĩ ni atwite na tuikare thi na twite nginya makanitha na andu aria angi nigetha turanie what is the way forward. Thank you. Ndenda tuinikiririe na ndenda like igiri ndiwe kana no utwire watigire njohi okuga uria kwendaga kuga ni tondu hena mundu wi mucie na we niwe wamenyuaga na no wamehotire kumitiga
na rĩngĩ we nĩ aremetwo ona nĩ orĩte nginya gwake nĩ kuo nĩ ahirwo anini ya kũbutwo wĩra wahotire atĩa gũtigana na njohi? Rĩa mũico 2016 ndacokire Nairobi ngĩkora rĩu ndĩranyua kũndũ gwĩtagwo Choka, ndĩraikara ta Chokora, family nĩ twahĩtanĩtie biũ. Rĩrĩa ndakinyĩrĩire hakuhĩ ngwe tondũ ndakĩnyua ngatahĩka rĩ, mũthenya ũmwe nĩ ndaumire gwakwa harĩa ndakomaga tondũ ndagĩkomaga thĩ ngĩthiĩ kanitha-inĩ, kanitha wa nĩ community project ya Catholic Church o hau Choka, na ngĩthiĩ ngĩkora seminarian ngwĩciria nĩ social workers na tukiaria agĩthikĩrĩria na thikĩrĩirie atakũjudge na akĩnjĩra ngoka mũthenya ũyũ ona nĩ angũrĩire irio mũthenya ũcio na hau niho healing yakwa yokire. Ndanathiĩ rehab, nĩ ndatwarĩtwo rehab, nĩ gwĩtwara ndetwarĩte tondũ nĩ walk ndawokĩte rehab ha Chiromo ngathaithana ngaingĩra family yakwa ĩgĩũka kũrĩha baadaye. No bado hau no ndarelapsire, no haha gũcoka kanitha-inĩ na nikio ndi ngenete muno kuona bishop ha gucoka kanitha-inĩ hau niho ndahonokeire na kuma ngianjia guthie nyamu itagwo Alcoholics Anonymous ndokaga guku tauni Holy Basilica na kuma hau ngicenjia biũ. Riu nikio wonaga nie wira wakwa as a recovery coach kana alcoholism awareness campaigner nĩ kugeria na as a counselor in training nĩ guthikĩrĩria andũ aya maranyua njohi nigetha tumenye thĩna wao nigetha o mũndũ arĩ na thĩna wake tukageria kũmũteithia ũrĩa tũngĩhota. Yes. Thank you muno makĩria tondũ mahinda macio. Ngũhe ndagĩka ĩmwe tu nigetha nake Bishop nĩ mũhe ndagĩka ĩmwe twĩnĩkĩrĩrie. Mbere ngwenda niĩ mbere kwamba gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũheo nginya na forum ĩno nigetha tuke twarie na nigetha tuiguithane na Kenyans na thirikari ona waigue na stakeholders aria tukoretwo nao. Ndingĩenda kwamba gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Kameme ona kũgĩa ndagĩka ĩno ya kũnjĩta nigetha ngorwo ngĩaria na ngĩarĩria andũ arĩa ngoretwo ndogorete thĩinĩ wa Kenya na thĩinĩ wa Kirinyaga ona ningĩ thĩinĩ wa Mwea na ngĩrĩkĩrĩria. Ndingĩaga kuga nĩ ngatho harĩ mũtumia ũrĩa ũkũharĩrĩirie nigetha njoke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ etagwo Pauline Wangeci wa Mũceke na ũrĩa ũnjĩrĩe goodbye na wacoka ucoke thabarĩ njega njoke njuge ndĩna ndereba maarufu wĩtagwo Jackson Gĩcobi nake niwe ũndehaga na niwe ũnguaga nigetha nake njuge nĩ ngũmũcokeria ngatho tondũ injini ya kũnjokeria na kũnjokia o thayũ gũcoka kuma hau hena business community iria ngoretwo ngĩwakilisha nĩ ũndũ wa kĩndũ gwĩtwo gũthondeka conducive environment yao na koguo nĩmo ndetagĩra na andũ metagwo Kirinyaga Bar Wine and Restaurant Association nĩ mo metagwo Kiboa nĩ ũndũ wa kĩndũ gwĩtwo advocacy iria mahete ya kũruta wĩra ũcio na mũndũ gwĩtwo Barita iria we nyene ĩhete kamweka gaka nĩ ũndũ wa advocacy ya kuga njohi ti njũru anyui nĩo mamĩhũthagĩra ũru na thirikari ĩtige gũtũkua ũru. Asante. Nĩ wega mũno makĩria. Bishop. Yes. Ndona twerwo ũhoro wĩgiĩ wendo nĩguo Kĩmaru aratwĩra athire agĩthikĩrĩrio nĩ mũndũ ona akĩgũrĩrwo irio. Sometimes tũkondemaga andũ atũkoiga ũyũ no kũnyua nyuaga gũtirĩ ũndũ ũngĩeciragia. Ndenda woe kanya gakana nigetha warĩrie mwĩroreri ona tutagũtinda tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ thirikari maũndũ maya mambagĩrĩria haha thĩinĩ wa mũciĩ na nĩ tondũ andũ arĩa makoretwo mĩmĩnyoro-inĩ ya njohi andũ arĩa aciari ao nĩ makuĩte ngoro andũ aingĩ njĩra gũcemania mũndũ haha akĩnjĩra mwana wake amũgeretie rehab na nĩguo wĩna goro na nĩ aremetwo nĩ arigwo ũrĩa gwĩka ũngĩmarĩrio merĩ atĩa tũkinyĩkĩre. No njugire terere wa mbere kĩhumo gitũ nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kuguo twĩtagwo gĩkĩro gĩkĩ na ndĩtigia nĩ kĩambĩrĩria kĩa topic ĩno nĩ kwenda gũthiĩ ikinya rĩngĩ mbere nĩgetha tũtige tuona kĩhonia kĩa ũguo mbona Mũceke araiga na Kĩmaru nĩgetha tũtige tuona twagĩa na solution ya maũndũ marĩa mangĩtũma tuone thĩna wa njohi nĩ wehera na ciana citũ ciakwa ci safe. Njoke njuge terere kũrĩ we ũngĩkorwo we affected kana ũngĩkorwo wĩ ũmwe wa arĩa tũraiga magĩkorwo me addicted raini-inĩ ĩno rĩ kwĩna kĩhonia na kĩhonia nĩ kĩhũthũ mũno makĩria no nyende wĩtĩkĩre kwĩta mũcemanio ũmenye wĩna thĩna na wetĩkĩra thĩna ũcio waku rĩ ucoke ugeterere we ũrĩa kinyanĩro rĩngĩ rĩa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ ingĩka nĩgetha hote kũmanage kuona ũteithio ũcio ithuĩ tũrĩa tungatĩrĩ tũhingũrĩte mũrango ũcio na kĩguo ndijugire kĩhumo ndakwĩra atĩ nĩ njĩrĩkĩte gũthiĩ ngacemania nao andũ aya tũtingĩmate na andũ aya tũtingĩmaikia nja tũmerete tũtimendete andũ aya nĩ part ya ciana citũ na no nginya tũmonie na no tũmonie ũndũ na njĩra ya wendo na ĩkorwo tũkũmonia njĩra ĩyo ya wendo na ũmetĩkĩre na gwĩtĩkĩra na kwĩrehe meyumĩrie na nĩgetha tũhote kũgĩa na opportunity ya gũtigĩra twagĩa na kamweke ga kwaria nao
nigetha mahote gucenjia nyanjoke njoke jarire kanitha njuge tiriri ithu turia tungatiri na ithu twina wira wa kuruta angikorwo ma governor maitu no metekere kuhingura murango uyu na macete kigina aside ri na ithu ni twitwo nigetha tugie na mucemanio wa stakeholder twi hamwe twi hamwe kihumo gitu ri ni tukuhota guikara thi ni twina structures ici iria twina cio ni tugucitumira tutwire twacihingura nigetha andu aya moke makanitha-ini kana tuhote gukorwo twina time ya kumariria na tuhote guthii na mbere tukimakinyithia kuheka counseling na nigetha twameka counseling ino ri matigutura thina-ini uyu ni mekuhota kuma na moima ri tugukorwo twina andu ega thiini wa county tukorwo twina andu mekuhota gukorwo mena focus na andu megwitikira kuhota kuruta mawira na maundu mothe matagukorwo me mega ani njitikite gatagati ka maundu macio ri tutigagicoka ho kihumo tutuge tiriri ni atia na tukihota kwira kihumo ni undu wa kurehe program na gutigira maundu mothe ni magirira na njuge ni njitikitie twina mwina mwitikio ati solution ni kuonekana nigetha maundu ma mote kwagirira ni na njuge Ngai ni kuruta wira mwega. Thank you. Ni wega muno makiria tondu mahinda macio twage na inyui tukuhota guthii na mbere no ndimwite ringi na nigetha tukorwo tugigitiria ndeto ino naguo kimarungu cia tutire na thiri no tuguthii na mbere na gucira nigetha tuteithie andu aitu no ndimaheire namba mangikienda ndukimahe na ihenya namba yakwa ni 0726 619 079 namba ni 0726 619 079. Thank you. No wega tumagare ni njui ungienda kuheana muno ni tondu andu aria marwarite no manginyira ni nguka hatira thina no you can you get 0700 224 215 0700 224 215 no ngiona kihumo kahumo ni mundu wa kanitha ukona ke ungimuona automatically maundu macio ni megukinyana nje tuguta guteithania tugwitikira gwitana tuko twina njira imwe ya gutigira twateithia andu itu. Thank you. Wenu hena namba namba no njage kuheana ni ona no kamugabu kamwe ndingiuga gavana witu ni atuhingure gutu atiga gwikira baba gutu. Thank you. Gogetua shira thweri ciugaga mutu hagatai wito hukata aitiwalo. Thank you muno makiria twaria rucine thiini wa tabarira yari kiretha tuthi na mbere na gukiaraniria ni tondu o riria tugatiga kwaraniria no rio micii itu igathira completely twaranirie ni tondu tigutua cira. Ngatho cia mwanya Ngai njega murarie thayo. Thank you.